Kuma murimu wa COVID-19 ututhuke bururi-ini na gwituika utheru na ikinya ria mbere hari kurana na murimu uyu ukinyaniria utheru uyu kiari gibarua kiritu kuri atwarithia aria maharukagia matonyo maingi kwigitira na heho kumana na mihurire ya nguo ici kuma gwacio ona utheru wa nduthi niguo kuguciriria athii. Kimera turorete kia mbura ya mweri wa gatatu gikorwo gikuite urito wakio kuri mutwarithia wa nduthi na nirio ihinda riria matunganaga na maria hamwe na ndaka matura-ini riria ribataraga mutwarithia gukorwo ari mutheru mahinda mothe we hamwe na nduthi yake. Uhoro wegie utheru mai ni tuingatitwo buroti tuturaga tuthamaga ni kuhuthira mai maingi tondu nguo ni twikiraga nyingi piu no utheru no nginya tukorwo naguo tondu customer aria tukuaga ni andu atheru. Oro jo ni murithu muno tondu riu ri ndungiuga atheri ukuingata mundu buroti ni undu wa nguo na buroti na wira ucio araruta no guo arakuriha naguo no nginya maikare makihuraga nguo ciao kaingi na tondu tari uguo ni kuri na ndoro nguo icio ciao no cikugia ndoro tondu bara ici citu no akimenya ciothe itikiri na rami ingi ni cia tiri ingi condition yacio ti njega koguo mundu ucio no na kwina maria mundu ucio ni ekugia giko. Kuringana nao mutaratara mwega wa mwihumbire wa mutwarithia ubataraga nguo muthemba wa leather kana njua nguo ithaitu na cuma cia maru moko na igokora indi kumana na thogora wa iguru wa nguo ici maumanaga na kuharukia nguo nyingi ti imwe ti igiri ti ithatu ona kana inya maya mothe mekagwo niguo kugitira ugima wao wa mwiri. Njikirite magoti mana mibuto njikirite 3 nigukorwo ndiragitira heho uguo ogo nitwahota kuriha nyumba mabatie matigane na ithu tuhure nguo piu. Leather nio mwihumbire mwega wa mundu wa nduthi gitumi kia leather ni tondu leather ndeingiragia ruhuho na leather tena ni ri rugari thiini na iguru oguo ndingiingiria mai riria kuraura koguo leather ni abatie gukorwo na gloves cia leather pia na iratu cia boot. Irima-ini ria Gathara-ini Kasarani kaunti ya Nairobi utheru ni tigiti wa mbere gwitikirio nyitanira na atwarithia aria angi kuria watho wa gutheria nduthi maita matatu o kiumia wikagirirwo na mwihumbire waku ni uroragwo muno. Gatauro ga